Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ, ciara cia Ngong'u na Gĩtengera cikoretwo cirĩ hinge kũhingĩrĩria gĩko kĩa matũũra ma taũni icio. Magĩetha njĩra ingĩ, akui a gĩko kĩa matũũra macio makoretwo magĩkĩonereria kĩara-inĩ kĩrĩa kĩrĩ gũkuhĩ na taũni ya Kajiado, ũndũ ũrĩa rĩu ũkũmithĩtio na njĩra nene nĩ arĩa magĩkuhĩrĩirie. Na nĩkĩo aikari manyitanĩte na gũtabania mũrũngano wa gũkũmithia itua rĩa kũngania gĩko kuma mĩena ĩngĩ na gũgĩte gũkuhĩ na taũni ya Kajiado, nyumĩrĩra-inĩ ya mawĩra na mĩciĩ ya andũ. Kuna vile utatuletea takataka ya Ngong, utuletee ya Rongai, ya Kiserian, ukuje uweke headquarters. Hii takataka ambayo inaletwa hapa Kajiado ama yenye ambayo iko hapa Kajiado inaumiza watu kwa maana ugonjwa iko. Kĩrĩa gĩtũrakarĩtie mũno nĩ takataka tũraitĩrwo haha ũguo, ingĩ cikauma Ngong'u, ingĩ cikauma Kitengela, cikauma Rongai na kũu guothe, cigoka tũgaitĩrwo haha ũguo. Takataka ciothe Ngong'u, Gĩthĩria, Gĩtengera, Isinya makarehe haha na handũ harĩa mũrarehe nĩ kaharo o kanini. Aikari aya marauga thirikari ya kaunti o ũndũ ũmwe na honge cia kũmenyera marĩa matũrigicĩirie ikirĩte ki o rĩrĩ nginya tũtambi tũrĩa tũikaraga gĩko-inĩ twĩhũrĩrĩire nginyagia mĩciĩ-inĩ. Citũreheire ngi, ciana citũ citihonaga nĩ ũndũ wa ngi. Ũndũ ũrĩa ũratũmakia mũno no twĩna kĩeha naguo nĩ atĩ ĩno dumping site ĩ taũni gatagatĩ, twĩna ciana tũrarera, ciana citũ ciahana nĩ irahĩtũka. Marauga ona gĩko kĩa matũũra mao gĩtikoretwo gĩkĩũnganio ũrĩa kwagĩrĩire, na ũguo kũrehe kĩngĩ nĩ kuongerera thĩna igũrũ rĩa ũngĩ. Ũndũ wa mbere Kajiado nĩ yaremirwo nĩ gĩko kĩayo na gĩbatiĩ kĩambe kĩeherio gĩtwarwo kũrĩa kĩngĩ. Araruta kĩrĩa kĩngĩ Kajiado Ngong'u na Kiserian akĩrehaga gũkũ. Nĩ twaregana na ũhoro ũcio. MCA wa wadi ya Ildamat Kajiado nĩ Samuel Tium nĩ anyitĩte mbaru aikari aya akĩũria thirikari ya Kajiado ona honge iria cirũmbũyanagia na marĩa matũrigicĩirie Kajiado gwĩka ũndũ wa narua. 2019 tulikuja na mheshimiwa gavana hapa, hawa wananchi walikuwa na mimi mwenyewe katika budget yangu ya ward tuliweza kutenga milioni 5 na laki 8 ya kuweza kufence eka 10 ambayo ndio designated area ya dumping site ya Kajiado pale chini karibu na makaburuni. Hadi leo executive ama ministry husika haijaweza kutekeleza hiyo maneno. Cio cia Ngong'u na wherever citigoke haha rĩngĩ, na ona gĩtakataka gĩkĩ kĩeherio tondũ mbeca ciĩho na gavana mwenyewe nĩ atwĩrire ciĩho mbeca. Rũhonge rwa NEMA Kajiado rugĩte nĩ rũgũtacũkia makinya ma naihenya ma gũtindĩka arĩa mabatiĩ kweheria gĩko kĩu. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui.